Muthee Kiengei Pastor Ben nĩarĩtie na agakorwo akĩarĩrĩria ndeto iria ikoretwo igĩtrend na gũtiga andũ mamakĩte mũno. Ndeto ciĩgiĩ ũrĩa andũ marakorwo makĩũragana more so in the Kikuyu entertainment industry, kũrĩa ũrakora mũndũ ũroĩ nĩ mũrata waku, mũndũ ũrehokete, niwe ũracoka agakũgarũrũka na ũkorwo agĩgwĩka gĩko kĩa ũnyamũ ta ũguo tũkoretwo tũkĩigua recently, ndeto iria ikoretwo igĩtiga andũ na kĩmako na oho na kĩeha kĩnene mũno. Na Muthee Kiengei nĩarĩrĩirie ndeto ĩno na gũkorwo akiuga arata nĩo matuĩkĩte thũ ciaku. Andũ arĩa wĩhokete kana wĩcirĩtie atĩ nĩo arata aku nĩo marakwendera ũru, na nginya Muthee Kiengei akaheana ngerekano yake ũrĩa ahingũra kanitha wake wa JCM, mũrata wake wa hakuhĩ mũno kana mũndũ aratũire oĩ nĩ mũrata wake, ũrĩa arakorirwo akĩmũgarũrũka na gũkorwo akĩhunjia ndeto na gũkorwo akĩmenereria Kiengei na gũkorwo akĩra andũ atĩ kanitha wa Kiengei atĩ ona ndũkũrũgama ciumia 2 ũtagwĩte. Kiengei agakiuga atĩ ũyũ nĩ mũrata wake, mũndũ aroĩ kana areciragia nĩ mũrata wake wa hakuhĩ, but the minute Kiengei opened his church, this friend went behind his back na gũkorwo akĩhunjia ndeto na gũkorwo akĩmenereria na kwendithĩria Kiengei akorwo agĩfail in his new church, na gũkorwo akĩra andũ atĩ kanitha ũyũ wa Kiengei ndũkũlast not even 2 weeks. Kiengei agĩkiuga atĩ ũyũ nĩ mũrata wake kana mũndũ arecirĩtie nĩ mwĩhokeku na nĩ mũrata wake, but all along it was an enemy in disguise. Na Kiengei agakiuga nĩ wega andũ metheme mogwati, nĩ wega mũndũ amenyage nũ ũcio areta mũrata, na oho agakĩra nginya arũmĩrĩri ake na mafans na ashirika ake othe mehũge mũno arata, tondũ onao mathome na maũndũ marĩa marakĩona magĩtrend, maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩkĩka, onao merute na maũndũ maya. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.